Nĩ wega mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twaingĩra ithaa-inĩ rĩngĩ rĩa gũtiria tabarĩra ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri. Karibu sana tũigue ndeto ng'eni, ndeto cigũtũguna, ndeto cingĩtũma tũgĩe mawĩra, ndeto cingĩtũma twambĩrĩrie mawĩra, ndeto cingĩtũma twĩkĩre mbeca mũhuko, ndeto cingĩtũma tũtonge. Na niĩ mũkĩũĩ atĩ handũ harĩ ũtonga Kamau wa Kang'ethe ndũngĩmwaga hau. Mũndũ ũngĩ ũtangĩaga hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Milka Wambui wa Mwangi, director ta ũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji oiga wa Vmax Business Tours. Wĩra wake ũkoragwo ũrĩkũ nĩ egũtwĩra, no nĩ oyaga andũ kuma bũrũri wa Kenya akamatwara nginya kũrĩa China. Mũndũ agathiĩ ageka thũgũrĩ ya indo iria arabatara, agoka akahũra biacara na agacokia mbeca ciake maita maingĩ. Tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio, nĩ ndĩrenda mũmũrie ciũria tondũ niĩ no kũmũgeithia ndamũgeithia, ciũria icio ingĩ ciothe cikuma kũrĩ inyuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Na mũndũ wĩna yaka waruta wa Monica wa Kariobangi ũrĩa ũrauga nĩ aigĩte mbeca tiarĩ nĩ ũndũ wa thabarĩ ya mweri wa 10, onake no amĩhũthĩre. Ni hao. Ni hao. How are you? I'm good. Good to see you. Good to see you again. Welcome back to Kenya. Thank you, thank you, Mr. Kamau. Sheshe. Sheshe. Bukachi. Ndona you are a good student. Yes. Kwana te Wambui? Nĩ kwega mũno. Ũhoro wa matukũ? Matukũ makwa makoretwo me mega. Ngai no amenyereire. Amen. Na no arandathima. Amen. Ĩĩ, nĩ ũroneka ũguo wĩ mũthuri mũrathime. Nĩguo. Na ithuĩ tũkauga nĩ wega kũrĩ Ngai ũcio ũkũmenyereire. Nowe ũtũmenyereire. Na akamenyerera andũ aitũ a kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩguo. Na arĩa tũrathiĩte nao kũrĩa China na tũracoka. Ĩĩ. Na nĩ twacoka oro rĩngĩ, Kamau. Nĩ tondũ Ngai witũ ti wa rita rĩmwe. Karibu sana. Nĩ wa Ngai wa maita maingĩ. Reke ngũhe sekondi 30 ũmageithie. Yes. Thaa ici kũringana na mũtambo wakwa, twĩna andũ 8,700,000 maratwĩrorera. Macio nĩ maitho makĩria ma 17 million marakuona. Ĩĩ, mathabu nĩ ndona nĩ wanyitaga, Kamau. Maitho macio mothe nĩ ngwenda nĩ kũmageithia. Makũrorete ũũ. Na nĩ gũtĩĩka kũnene mũno nĩ tondũ Inoro narĩo nĩ rũĩ. Na twaugire ti ta gũkũ kumagwo. Nĩma. Na ngwenda kũgeithia andũ othe matwĩroreire a Mount Kenya region kana mũndũ wothe waragia rũthiomi rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ, andũ arĩa mendete ũigithia, andũ arĩa mendete gũkorwo magĩthiĩ gũtwarwo na kũrĩa bũrũri wa nja makagĩra indo. Ha marĩtwa makwa toguo mwĩrwo nĩ Kamau, njĩtagwo Milka Wambui wa Mwangi, director kana CEO wa Vmax Business Tours, na nĩ njũkĩte rĩngĩ na nĩgetha ndĩmũhe ũhoro na ndĩmũnyite ũgeni, ndĩmuonie marima ma kũrĩa gwĩtagwo China. Na Kamau, nĩ ngwenda gũgũgeithia andũ itariganagĩrwo mũno metagwo mami na baba, makoragwo kũrĩa kĩrĩa-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kagio-inĩ. Ndĩgũtwara kũu ũthiĩ ũcere. Nĩ ũgenjerwo gĩkwa nĩ nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Mwangi wa Njagĩ. Nĩ arĩmaga ikwa. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom and my dad me harĩa Kagio-inĩ, metagwo Mr and Mrs Francis Mwangi wa Njagĩ. Andũ aingĩ mamũĩ iregi na kairĩtu nyendete mũno, nĩ ndĩgetaga nginya girlfriend, nĩ my mom, etagwo Ruse wa Njirũ wa Mwangi. Nĩ ndĩmeraga nĩ wega nĩ kũndera na kũndeithia kũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Njoke ndikariganĩrwo nĩ my spiritual authority, etagwo Apostle Joseph Mũrĩmi. Ũcio nĩwe ũndutaga kiugo kĩa Ngai, akagiria ona rĩrĩa moka kũigithia na Vmax ndikanyitwo nĩ tamaa wa kuga atĩrĩrĩ, atĩ reke ndĩhiũrĩrie kawaru, nĩ tondũ nĩ ndutĩtwo kiugo kĩa Ngai mena Reverend Penina Mũrĩmi and entire BCCF Church. Nimewasalimia sana na andũ othe, arata akwa othe. Nimewasalimia na karibuni sana. Aya, asante sana. Asante. Haya, ũguo Wambui ũrereirwo kĩrĩa-inĩ Mathioya? Niĩ ndereirwo harĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya. Ehe. Yes. Nĩ ũhoro mwega atĩ Nĩ ũcio. ũhoro mwega ũcio. Rĩu rĩ, rĩrĩ mũrarĩ China rĩ, kũrarĩ atĩa? Tondũ nĩ ndĩrarikana nĩ mũrathiĩte China, ta twĩ ũhoro wa ndũĩ mũndũ agĩcoka na mũciĩ woka atĩa? Yes, ndoka na njĩra ya atĩ nĩ twaikũrũkire mweri 18 with a good group na tũgĩgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Guangzhou, na ĩmwe kwa ĩmwe ngĩkĩambĩrĩria kũmonia marima. Kwĩ monete marima makamaka kũu, maroragia, "Wambui, toka ũtwĩre kana andũ aya nĩ kũhĩtia marahĩtia kana mbei ĩno maratwĩra kũringana na ũrĩa tũgũraga indo ici no ũkorwo rĩngĩ nĩ matamu cia ruga ĩrarehe thĩna." Meka mathabu na tweka mathabu, ngamera aca, matihĩtĩtie, tondũ kũrĩa gũkire marima-inĩ o marĩa ndĩmeragĩra. Nĩ maragĩthire na marakĩona indo ciao na marathogora, na tũracitiga moko-inĩ ma kambuni iria ciĩkaga ũhoro wa shipping, na rĩu ciĩ njĩra irĩgarĩgĩte ciũkĩte. Koguo ci hakuhĩ Kũrĩgarĩga. gũka. Iraregaregete ciũkĩte Kenya. Nĩ tondũ Kamau, nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire nginya nyanjĩrĩrie wĩra ũyũ? Kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai Isaia 45, Ngai nĩ agatũhe ũtonga ũrĩa wĩ hitho-inĩ. Niĩ nyonaga ũtonga ũrĩa wĩ hitho-inĩ tarĩ warĩ wa China. Rĩu hitho-inĩ kũu rĩ, kũhana tarĩ nduma. Ndũĩ andũ acio matiũĩ Ngai. Rĩu ithuĩ tũĩ Ngai rĩ, twĩragwo tũthiĩ tũũgĩre, tũke tũrehe gũkũ ũtheri-inĩ, na nĩgetha na ithuĩ kĩmũrĩ gitũ gĩthiĩ na mbere. Tũteithĩke. Hĩndĩ ĩrĩa Wambui ũkuga marima, ũramaanisha atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ? Yes. He mũndũ ũrarigwo nĩ marima marĩkũ maya Wambui wa Mwangi atrokeria rũcinĩ kwa Inooro? Yes. Kamau, no njĩre andũ aitũ arĩa ahũri biacara, andũ a kĩrĩma, ndĩmere atĩrĩrĩ, marima marĩa makoragwo meho nĩ gũtwarwo kũrĩa China, ngamonia factories kũrĩa mũndũ agũthiĩ agũre indo ciake, tũcoke tũcoke oro gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu koguo niĩ nĩ ngũmera atĩrĩrĩ, marima macio njiguaga ngĩaria ũhoro wamo nĩ marima ma indo cia beauty, nĩ marima ma indo cia stationaries, nĩ marima ma indo cia hardwares, nĩ marima ma indo ciothe iria wonaga gũkũ, tondũ Kamau, 90% ya indo iria tũhũthagĩra gũkũ gwitũ Kenya ciumaga bũrũri wa China. Rĩu mũndũ onete anyitĩtwo nĩ Wambui guoko agatwarwo China thikũ 10, toguo tũrenda kũmatwara mweri wa 10, mweri 14 nginya mweri 23, na ndĩmere kwĩna kĩgomano kĩnene mũno gĩtagwo the Canton Trade Fair. The Canton Trade Fair ĩrehaga all Chinese manufacturers under one roof, na ũmũthĩ ndoka kũmera moke ma take advantage. Ma take advantage nĩ tondũ wa rĩrĩ, Kamau, Guangzhou rĩ, nĩ city ĩrĩa ĩthiaga ĩna factories, no factories cikoragwo ciumĩte other cities, far cities within kũraihu na Guangzhou. Rĩu magĩte na opportunity makũrehe factory ciao ciothe rĩ, makũrehe exhibition. We wendaga gwĩka branding, we wendaga kũgũra macini ya gũthondeka mĩcumarĩ, ta athuri makoretwo makĩnjetha mũno hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ China, marenda gũtwarwo makagĩre macini cia gũthondeka mĩcumarĩ, by ũkamĩkora kũu Canton Fair, ũthiĩ ũmĩgũre, makuonie by product ya ũrĩa ũrĩthondekaga mĩcumarĩ yaku, na mũtũrĩre ũkorwo wĩ mũhũthũ. Nĩguo. Ta tũhe namba cia thimũ cia Vmax Business Tours na kũrĩa mũkoragwo, Wambui. Vmax Business Tours, tukoragwo Nairobi town, twĩ Koinange Street, he nyũmba ĩtagwo Shianda House. Shianda House nĩ ũkũmĩmenya mũno, Kamau. Cianda House ndĩmĩ mũno, nĩ ya rĩrĩ, nyũmba ĩyo nĩ ya mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno, mũtigaire Njanga wa Karume. Nĩ ndatonyaga nyũmba ĩyo wa Karume gĩtĩ-inĩ. Yes, rĩu kũu wagĩũka nyũmba ĩyo ya mũthuri ũcio ahurũkia ũhoro rĩ, woka fourth floor, office 405, kũu nĩkuo gũkora kambuni nene mũno ĩrĩa ĩrainia gũtũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Ĩrĩa Kenya. ĩratwara andũ rũraya, Ĩrĩa ĩratwara andũ China na ũigĩrĩrĩki mũnene, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga kũu nĩ ahiũragio, na kũu gũtirĩ ahiũrania. Nĩ ũgũka ũkore Vmax Business Tours, na namba ya Vmax nĩ 0725 811 911. Cokera. 0725 811 911. Nĩ mahũre thimũ ĩyo. Arĩa marenda tũthiĩ mweri wa 10, arĩa marenda kwambĩrĩria registration, niĩ kĩndũ ndĩrabatara, Kamau, ndĩmathondekeire package ya 10 days ĩyo ya kũmatwara Canton Fair. Kũrĩ andũ mendaga kwambĩrĩria kũ-import mĩcere. Mĩcere mĩingĩ mũno yumaga China. Those people, they are farmers, na kwĩ mĩcere yumaga kũu, nĩ moke mathiĩ tũmatware mathiĩ magĩre. Arĩa marenda gũthondeka tissue paper machines, nĩ moke ndĩmatware na magĩe na by product kũrĩa marĩrutaga, magoka makambĩrĩria wĩra. Kamau, gũtirĩ mũndũ ũtethambaga o rũcinĩ. Kwĩna macini cia gũthondeka mathabuni. Ciana nĩ ciendete kũmumunya thwiti mũno. Kwĩ macini Kwĩna cia macini cia gũthondeka. gũthondeka thwiti. One. Kwĩna macini cia gũ purify maĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩao. Rĩrĩa Andũ gũthiĩ. acio mendete gũthiĩ in manufacturers, in manufacturing way, this is their time. Na mũndũ wothe wendete gwĩka branding na ndoĩ kũrĩa angĩruta kambuni, this is the time ũgakora kambuni ya akorwo nĩ ta motorbike ũrenda kwambĩrĩria kũrehaga, ũcikore ti irĩ ta 100, ũchuzi nĩ ĩrĩkũ ĩrakũhe mbei njega, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mũgĩ strike deal, magagũtũmagĩra indo gũkũ Kenya na mwambĩrĩrie thũgũrĩ. Nĩguo, thengi mũno Wambui wa Mwangi. Ũrĩ kuga this is the time. Ndatara maita hakuhĩ matandatũ, this is the This is the this time. is the time. Oh, yes. Rĩu mũndũ akwanjia nako, mũndũ anjagia atĩa, mũndũ ũtarĩ wathiĩ China? Mũndũ ũkoretwo akiuga na nĩ ngathiĩ China mweri wa 10, wanjia nĩ mweri wa 10? Nĩ mweri wa 10. Kuma mweri cigana? Mweri 14. Nĩ na mweri 14. ũmwe wa gũkorwo marehete passport, kuma date 14 nginya date 23. Icio nĩ 10 days. Maroka gwa Vmax kwĩregistithia. Mũndũ aroka na passport. Woka na passport, ũgoka na 385,000 marĩa magũkũrũgamĩrĩra for those 10 days, gũtwarwo China, return ticket, ũkorwo na accommodation kũrĩa ũgakoma. Na ndakwĩrire niĩ ndimatwaraga kũrĩa kũrĩ tari ndwĩku, na no makonfirm haha mauge atĩ kũrĩa mara ona nĩ kũũkĩrio marokĩragio na kĩng'ora, nĩ tondũ nĩ magũkĩigua toro ũcio nĩ nĩ ũmatire kũndũ wega. ũgakoma toro wega. Yes. Ũgakoma ta mumo. Oh yes. Rĩu koguo makĩrehe passport, ndĩrenda manjĩrĩrie kũrehe passport ciao immediately kũrĩa Vmax Business Tours cianda. Mũndũ aroka na passport na arehe 385,000. Ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũgũthondekera thabarĩ ĩyo yothe, tũgũtware China na tũgũcokie, tũkuonie marima, to make sure nĩ wa meet manufacturers, Nĩguo. mũ strike deal, tũkuonie kambuni iria cigwĩka shipping, tũcoke tũcoke ona na inyuĩ gũkũ Kenya. Good. Yes. 385,000 cikũrũgamĩra maũndũ macio mothe. Cikũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe apart from visa. Nĩguo. Yes. O tiga visa. Yes. Ĩ mũndũ ũtarĩ na passport egwĩka atĩa hihi? Mũndũ ũtarĩ na Hena passport, ihinda? Yes, hena ihinda. No ndĩmere immediately moke moke kũrĩa Vmax na nĩ tũkũmateithĩrĩria na kũget passport ciao na ihenya, na nĩgetha thabarĩ ĩno ya mweri 14, twĩna mweri ũmwe rĩ, nĩ magũkorwo marĩ eligible gũkorwo magĩthiĩ. Koguo nĩ mateng'ere na moke Vmax na nĩ tũkũmateithĩrĩria na makũgĩa passport. Na ti passport, ti part ya 385,000. Nĩ ngwenda gũtheria hau tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ wega. andũ mahĩngĩkaga. Passport nĩ ta ũrĩa Kamau ũngĩũka na kĩbandĩ gĩaku. Rĩu we ũkaga na kĩbandĩ, no harĩa ũtarĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ na maũndũ ma njĩra cia naihenya cia gũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũmĩona na ũrĩhĩre. Thengiũ mũno, Wambui wa Mwangi. Nĩ ndĩrona eroreri aitũ nĩ macangamũkĩra ũhoro ũyũ mũno. 22.8 namba itũ ya SMS ndĩrona ciũkĩte gũka kwa ũingĩ makĩũria ciũria na Wambui haha nĩgetha agũteithĩrĩrie gũbanga na gũkinyanĩria thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa China mweri wa 10 kũhĩtũkĩra kambuni ya Vmax Business Tours. Visa nayo nĩ kĩ nayo yonekaga atĩa? Visa reke tuge nĩ mũhũri ũrĩa ũhũragwo passport-inĩ yaku nĩgetha ĩgũteithĩrĩrie kũingĩra bũrũri wa China, nĩ tondũ ndũngĩkĩoya o ndege wĩnyue rũigi O ũguo. Atĩ uge nĩ wombũka. Acha. Rĩu koguo woka nĩ tũgũkũ prepare kwĩna documentation, kũrĩ na part ya invitation letter and all those things. Kwĩ maũndũ marĩa requirement iria embassy ibataranagia. Koguo warĩhĩra 385,000, mbeca icio nĩ ikĩtĩte maũndũ macio mothe. Nĩ tũgũkũ prepare, tũgwethere indo iria ciothe ibatarainie, akina invitation letter, tũgwĩkĩre documentation, tũkũihũrĩrie nginya ũhoro wa gũthiĩ embassy, tũkũbukĩre mũthenya. We no gũthiĩ ũgathiĩ ũtware passport yaku nĩgetha ĩgĩkĩrwo visa. Nĩguo, good. Yes. Mũndũ angĩruta kũrĩrĩ wambo njĩtĩkĩria tondũ wĩra nĩ gũgĩkũria ciũria na ndĩroria iria mwĩroreri arenda ciũrio. Mũndũ angĩmenya atĩa idea ya biacara? Mũndũ angĩmenya atĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ akwambĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩka? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwanake wakwa angĩambĩrĩria, mũirĩtu wakwa angĩambĩrĩria ndĩmũ-support? Yes, nĩ tũmeraga gwitũ kwa Vmax nĩ tũmaheaga ideas. Kamau, ũngĩtua nĩ kwĩra andũ aya gĩtĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩire rĩa mbere rĩ, ona no ũririkane nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Niĩ hakwa? Ĩĩ. Mĩaka mĩthiangu. Nĩ mĩaka mĩthiangu hĩndĩ ĩrĩa ndokire kwaria ũhoro wa China. Koguo ndiaragia ũhoro wa China without experience. Nĩ ma, nĩ mĩaka nĩ tondũ mĩingĩ. nĩ mĩaka mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte haha Inoro, tũraria ũhoro wa makĩria ma mĩaka 10 mĩhetũku, hĩndĩ ĩrĩa wani hostĩte rĩa mbere. Ũgĩtũmĩte andũ aingĩ mũno, Wambui, matonge. Mũno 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 mũno. Koguo niĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna experience ya gũthiĩ nja mũno rĩ, kana gũthiĩ kũrĩa China rĩ, nĩ thomete maũndũ maingĩ. Moka Vmax nĩ ngũmateithia mũndũ ũrenda gũthiĩ, that is. Rĩu kũrĩ ũngĩ ũngĩgĩũka akũhũmithie, ĩ ngwendaga ũkĩmenya idea ĩ. Rĩu nĩ arĩa marĩ willing, no mũndũ ndarĩ na na idea, nĩ moke gwa Vmax, nĩ tũteithanagia. Na ndĩmere namba ĩyo 0725 811 911, mamĩhũre na maigua nĩ ĩrahũrwo mũno. Mũndũ nĩ andĩke, mũndũ wothe interested nĩ andĩke WhatsApp, nĩ tũkũ get back to him or Nĩguo. her. Yes. Good. Andũ arĩa wanatwara rĩ, Yes. mĩaka ĩyo ũkoretwo kuo, tondũ ũkĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ, ũgatwa o mwaka nĩ ũkaga na ũtwaraga andũ ta maita merĩ kũrĩa China rĩ, hihi maugaga atĩa macoka? Nĩ mbeca ciao nĩ icokaga? Mbeca ciao nĩ icokaga. Na ũngĩenda kũmenya nĩ icokaga, nĩ tondũ ti ũmwe kana ĩrĩ kana 10 kana 20 tũcokete nao, ti maita merĩ, ti maita matatũ. Ũngĩona mũndũ ũracoka na agaikara agĩcokaga na angĩ magakinya capacity ya gwĩtwaraga rĩ, ĩ tondũ ithuĩ ta Vmax tũnyitaga first timers. Ũngĩthiĩ ũmenye na ũigue nĩ ũkũhota gwĩtwara next time, ithuĩ tũtikoragwo twĩna thĩna. Rĩu koguo andũ acio nĩ makoretwo magĩkũra, na nĩ ngoragwo ngĩka due diligence na follow up. Andũ acio nĩ makoretwo magĩkũra na rĩti nene mũno. Kamau, ngwĩraga kũrĩa twathiĩ China nĩ ũhotaga kũgũra kĩndũ less maita mana ũrĩa ũgũraga gũkũ Kenya. Koguo wakĩgĩra kũrĩa rĩ, noguo nawe ũkũhota kũgĩa baida maita ta mana matano ma ũrĩa ũrakĩgũrire kuma kũrĩa. Rĩu koguo nĩ ni advisaga andũ, angĩkorwo wĩna mirioni yaku Handũ ha kũmĩmumuthũraga nĩguo tugaga ta mũthiguiti, ũmĩhehenjage harĩa ũguo, ũcamũrage o kamwe. Ĩ, o Wĩ kamwe. Mũthiguiti ũrĩ cama mũno. Wĩ bypass harĩa hacĩhĩ. Wĩ harĩa. Ha Serengeti hacĩhĩ, no kanyama ũretia gapoko. No kapoku ũretia. Ĩ, Rĩu rĩ, mita andũ ĩkamumuthũka. Ĩ, mita ĩkamumuthũka, ũmĩninage hau na mũthiguiti na pork. Rĩu ũkawambe wone kĩrĩa ũkũgĩra kũrĩa China. Waigĩrĩra kĩrĩa wathũkũma baida rĩ, ũgetheca kũrĩa wamwĩta cege kana wamwĩta Etagwo atĩa? Cĩhĩ. Ĩ, cĩhĩ. Harĩa Serengeti. Yes, ũgacoka hau naho ũkaigĩrĩra kanyamũ, kanyama ũkarĩa, nĩ tondũ ũtonga harĩa rĩ, ti kũnina ũranina, nĩ nĩ kwandandũra, kuongerera nĩ ũrongerera. kuongerera. Good, hau nĩ hega. Yes. Ũguo nĩ kũndũ ona mũyuthi no athiĩ. Yes. Mũciari no atũme mũirĩtu wake Yes. na ũkĩona one kaũndũ angĩambĩrĩria. Exactly. Kamau, niĩ no ngwĩre ndwarĩte nginya andũ anini mũno, airĩtu anini mũno na anake a mĩaka nginya 20. Na rĩu njuge kũrĩ ũndũ ngwenda kwaria. It has been of my concern, Kamau. Niĩ nĩ niĩ am a mother of boy child. Oh, Niĩ nĩ ndĩ oh, tũhĩĩ gĩta twĩrĩ tũhĩĩ. getagwo Victor and Max, na nĩo maciarire Vmax. Rĩu niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ aracoka thutha, nĩ tondũ 90% ya andũ arĩa ngoretwo ngĩtwara China every trip makoragwo marĩ atumia, na nĩ ndĩrenda kũria mwana wa kahĩĩ, what is going on? Niĩ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ ambassador wao, moke akorwo meciragia matingĩnyitwo guoko, moke ndĩmanyite guoko. Boy child ndagatigwo thutha, na nĩ ũkĩũĩ nĩwe ũkoragwo arĩ kĩererezo na mũtongoria. Nĩ moke, niĩ ndĩreta athuri on board, ona atumia nĩ ndĩrameta on board, na njĩre atumia congratulations nĩ gwĩtĩkĩra gwĩtũma na gwĩtĩkĩra kumagara. Asante. Asante. Wambui na waragia ĩ. Ũkoragwo gĩturĩ-inĩ kwaria kana? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ingĩendire mũno gũtuĩka, ndimenyaga harĩa ndambire kũhĩngĩcĩrwo, nĩ ndendaga gũtuĩka mũmemerekia, no tũrakĩmemerekia nawe rĩu, koguo tũtiũrĩte raini. Nĩguo. No kĩheo kĩa Ngai. Toko wahĩngĩcĩkire haha Victor na Max, no ningĩ Rĩu rĩ, rĩu mũtirĩ mũndũ ũtahĩngagwo rũgendo-inĩ. No nĩ magũthondekera kambuni. Nĩ magũthondekera Ciana icio kambuni. Nĩ njega, nĩ To be njega. honest, yes. Rĩu rĩ, thengia Yes. ya ũguo atĩ kuona boy child ndarathiĩ rĩ, Yes. nĩ lesson ĩngĩ ingĩ irĩkũ kana nĩ ũgĩ ũngĩ ũrĩkũ ũmathĩte rĩrĩ ũgũkorwo ũgĩtwara andũ kũrĩa China? Nĩ lessons irĩkũ ũthomete, Wambui? Ah, ta rĩu nĩ nyonete, ta rĩu nĩ ndĩrahoya Ngai, by the grace of God, atĩ Ngai nĩ akũndeithia. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno ndĩrona kũrĩa China, na by the way, andũ moke matware nginya ciana ciao China ithome. Nĩ ngwambĩrĩria project ĩyo ya kũmatwaraga kũrĩa China, ciana ciao cithiĩ ithomere kũu. Ũhoro wa gũthondekagĩrwo thimũ, tũgathondekagĩrwo China, reke ciana citũ ithiĩ ithomere kũu, ciũke ci invest gũkũ. Ũhoro wa engineering, gũthondeka mabarabara mega, nĩ mathiĩ mathomere kũu, moke matũheagwo tender na construction site, magathondekagĩra gũkũ. Nĩ video ndĩrona TV-inĩ ta tũtarĩrie nĩkũ gũkũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Ah, kũrĩa ũrona rĩu kũrĩa marĩa nĩmo metagwo marima ma njuĩrĩ. Ah, toguo ũrona, ndĩrona ndĩ marima-inĩ. Ma njuĩrĩ. Kũrĩa nĩ marima ma njuĩrĩ. Ah, kũrĩa ndĩratwarĩte andũ akwa, nĩ wakĩona andũ, ah, kũrĩa tũrarĩ city ĩtagwo Foshan. Kũrĩa nakuo nĩ kwa indo cia hardware. Kũu nĩkuo nakuo tũmatwaraga magathiĩ makagĩra indo cia hardware. In every sector nĩ gũtirĩ kũndũ tũtanaingĩra, na andũ aitũ marahota gũthiĩ makagũra indo, na tũragĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ tũkenete. Ũrenda kũnjĩra ĩno ya mweri wa 10 Yes. ĩgakorwo Guangzhou? Ĩgakorwo Guangzhou. Guangzhou. Na Kamau, tiribũ yakwa ndĩmĩbangĩte ũũ, kana arĩa ndĩratwara China, mathiĩ ma meet manufacturers thikũ 5 cia mbere, magakorwo me kĩgomano kĩu gĩtagwo the Canton Trade Fair. Thikũ ici ingĩ 5 rĩ, ngakorwo ngĩmatwara marima na maume experience ya Canton Fair. Rĩu mũndũ ũgũthiĩ rita rĩrĩ akũgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ Rĩmwe. Ihiga rĩmwe, tondũ agũthiĩ Canton Fair arogote kĩrĩa contact ciothe. Actually, ona ĩyo nĩ idea nginya mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria another business, no wambĩrĩrie kwĩra mũndũ nĩ ndĩgũcocagĩra indo kuma China, ũkaniĩ we wĩra waku wathiĩ China ũcorrect kandi icio ciothe, ũnegotiate, wandĩke pricings na maũndũ macio mothe. Woka gũkũ Kenya, ona no ũhingũre kambuni yaku ya kwanjagĩria kũgĩragĩra andũ indo kũu, tondũ nĩ ũramitire manufacturers. Rĩu ĩyo nĩ part of idea ndĩrenderia andũ akwa, nĩgetha mũndũ no ahote gũchangamka, ũrĩhe 380, ũke na mũrigo wa kĩndũ 500,000, ũke ũwendie, cigũcokeria 380 ciaku, na ũcoke ũrĩ mũndũ mũgĩ makĩria. Na rĩkorwo ndinaheo rũtha rũu ndĩroete. Ona nĩguo ndĩroragia magĩkũhe rũtha, na nĩtũrathiĩ Canton Fair. Rĩu ingĩroire No hĩndĩ ĩno ya rũcokerwo. Canton tũgĩthiĩ. Nĩ ngwari na nene yakwa. Angĩ na ndĩmere nene yaku. Nĩ thikũ 10. Nĩ thikũ 10 tu. Ĩĩ, no tũraiharaihia ya Njoroge rĩu. Niĩ ndirona ũkĩndiga na thutha. Njoroge angĩnjigua. Ya Njoroge rĩ, Yes. rũtha rwake no athiĩ next year. No athiĩ next year. Ĩĩ, twambe tũikũrũke Guangzhou nĩ ũndũ wa nginya nginya Ngogoyo fraternity. Nĩguo. Ĩni nĩgetha makahota ku ndå andå thuri acio nĩ akũigĩrĩra. Ĩĩ, na atumia nĩ akwa Ngogoyo matirĩ itherũ. Ta rĩu haha ngũgĩkũnengera makĩria ma andũ 50. Hallelujah. Ũthiĩ nao thabarĩ ĩno. Oh yes. Rĩu rĩ, Yes. gwa gũkoma na gĩa kũrĩa rĩ, no Yes. nĩ bũrũri wa ũgeni rĩ, hau atĩa? Ah, reke njuge Kamau, kũrĩa nĩ ngwĩraga rĩmwe nĩ twĩragwo nĩ kĩrĩganĩro, ũngĩthiĩ kũndũ no wĩke ũrĩa andũ mekaga kana ũkĩrĩe kĩrĩa makĩrĩaga, na rĩmwe nĩ ngĩkoraga nginya nĩ ndĩramonagia magakora ciũra kũu cianĩkĩtwo thoko. He. No nĩ makũigua hinya kũrĩ ndĩrerire macame marakĩnjĩra rĩu rĩ ũtugi ũcio nĩ waga, na ndĩrakĩmera no Ndingĩcama kĩũra. Na nĩ ngwĩraga nyama ĩrĩa ĩ cama mũno Ũngĩhana ke China taku. Nĩ nyama ya nyoka. Ta rĩu we tondũ ũrĩ gavana wa 048, nyama ĩrĩa ũkamũkĩrwo nayo kũu nĩ hũtĩro ya nyoka. Ndingĩrĩa. Rĩu Ĩhĩ, acha, akorwo gũtirĩ mbũri kana ng'ombe rĩ, no na kana kũrĩ oro ngũkũ. ũguo rĩ, reke tuge gũtirĩ kĩndũ China gũtarĩ. Nĩguo. And mathiĩte makarĩa mĩkawa-inĩ ya andũ aitũ a Gĩkũyũ, na nĩ niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twĩtũmaga makarĩa ngima ciao kũu, makarĩa mũtu wa gĩthĩi, wetia wa gĩthĩi, wetia togotia maragũkorwo kũu, wetia kanyũria marakorwo oro kũu. Rĩu koguo gũtikoragwo nĩ thĩna wa mũrĩre. Na ndĩmere breakfast itũ ĩkoragwo ĩrĩ breakfast nyamũ horeru, nyamũ ĩtwarĩtwo kĩrathi kĩngĩ, group of school ĩ breakfast kũrĩa ndĩmatwaraga, tondũ ũnyuaga yogurt, ũkarĩa sausage, ũkarĩa irio, ũkarĩa nyama. Na njuge Kamau, ũtetia nyama ya nyoka ndũngĩmĩkora atĩ nĩyo Nĩguo. ĩkũrugĩtwo. Aca, aca, no Aca, wĩtirie no kũrugĩrwo. wĩtirie we mwenyewe. Rĩu wona waku wa andũ rĩ, nĩ Yes. ũmaheaga wĩyathi hihi wa mũndũ kũhungahungurwa kũu ũrĩa kwenda kana? Yes, thikũ cia mbere 3 rĩ, especially ndũngĩhingũra ũtoĩ, ndũngĩhungura ũtoĩ, no ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna ũmenyo rĩ, nĩ ũkwanjĩrĩria kũhingũra. Koguo ndĩmatwaraga thikũ 3 cia mbere, rĩrĩ rĩngĩ ũkamahe wĩyathi nĩ tondũ nĩ andũ agima, no andũ agima. Ũkamahe wĩyathi, mũndũ nĩ arenda kũona kana no ahote gwĩcokia China. Rĩu koguo nĩ magĩaga na time ĩyo ya kũhingũra, ya kũthiĩ kũndũ na kũndũ. Na ndĩmere iganda ciothe cia indo iria marenda gũkũ Kenya kana marona gũkũ Kenya ciĩ China, na Wambui nĩ aciũĩ. Nĩ moke tũikũrũke kuo tũthiĩ tũmagĩre. Kamau, kũrĩ andũ marenda gũthiĩ gũthondekerwo makonia, supplies cia makonia, mũndũ nĩ oke agĩre. Kwĩ andũ marenda gũthiĩ kũgĩra ndawa, nĩ moke tũmatware mathiĩ magĩre. Kũrĩ andũ marenda gũthiĩ kũgĩra medical equipment, nĩ moke tũthiĩ ndĩmatware. Na kwanza arĩa magũtake advantage ya Canton Fair, ũrĩmitaga manufacturer, tiga manufacturer ũrĩa ũtũmĩte distributor Guangzhou, ũkoaria ũrĩaragia nake one on one, agagũtũmĩra indo ciaku. Nĩguo. Yes. 0725 Yes. 811 911. 0725 811 911. Nĩyo namba ya thimũ ya Vmax Business Tours, na no macerere Cianda House, barabara ya Koinange, gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ndĩmere thabarĩ itũ ĩrĩa tũraregister thaa ici, ĩrĩa mabatiĩ kũhũra mũndũ arehe passport, nĩ ya mweri 10 ũyũ ũroka, mweri wa 10, October 14th nginya 23rd, nĩrĩo tũrathiĩ China, tũmatware Canton Fair ma meet manufacturers. Kũrĩ andũ manjĩraga Kamau nĩ marenda kũmita andũ arĩa mathondekaga tires cia ngari. Kũrĩ andũ manjĩraga nĩ marenda tires cia motorbike na kila kitu, ũkamakora kũu China, Guangzhou. Haya. Ũcoke ũthiĩ marima, ũthiĩ ũigĩrĩre, ũgũre indo na ũkue kamũrigo ka nguma 500,000. Mbeca icio ũrathiĩ nacio 380 rĩ, ũngĩkua kamũrigo ka 500,000 rĩ, cigoka igũcokerie mbeca ciaku na ũgĩe na gĩthomo na ikũhe baida. Na wone faida. Good. Exactly. Wa Monica wa Kariobangi South arauga waiting for guda guda. Yes. Mene mene. Mene, mene. Tondũ October no nginya tũthiĩ nake China. Karibu sana, wa Njetereire Monica. ndereti ĩno, koguo nĩ mũgathiĩ na wa Monica kũrĩa China. Karibu sana. Nĩ akwendaga mũno kũigua aoka kuo rĩ, kana nĩ akona irio angĩrĩa. Ngwĩciria wa Monica no wega gũkĩrĩa, eh? No wega wĩ mũhũri wa biacara rĩ, ndũkehũtie. Ũrakĩhũtia na nĩ ndorethera. Ĩ, thondeka Matu-inĩ mwĩrĩ. tũtikarĩa Kamau. Ĩ, kũu no kũgocaga tũrũme. Koguo andĩka hau wa Monica mwĩ nake. Wa Ũyũ nĩ Monica. ndĩmwe akoragwo na industry nini kũrĩa Kariobangi South. Koguo ũcio mwĩ thabarĩ-inĩ nake. Mũndũ ũcio ũngĩ mũgũthiĩ nake nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrage wa Jimrad Global Na Security. ageithĩke mũno Mũrage, nĩ champion wa Vmax One, na shabiki arenda mũnene. nĩguo, asante. Arenda mũgathiĩ arenda kũgĩra indo cia Security. kambuni yake ya security. Nĩ oke ndĩmuonie kũrĩa iria ira detect mũici arĩ 10 km away. Rĩu koguo oka na Vmax, rĩu maũndũ make nĩ kambuni nĩ yake nĩ mekwagĩra. ĩgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩroka meciria-inĩ makwa wa mbũi-inĩ rĩrĩ, nĩ twathiĩ na nĩ nda identify kĩganda kĩa indo iria ndĩrenda, no anga ngoka na indo tũgĩcoka mweri 23 Indo ngatigĩra ũ igakinya atĩa Kenya? Ta twĩre rĩu hau hathiaga atĩa? Ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ ta VMAX, nĩ gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtwara andũ thabarĩ, ndũngĩmagũrithia indo macoke mage gwa gũtwara. Koguo nĩ tũmekĩire ũthuthuria kambuni iria ikoretwo igĩkinyia indo na ũigĩrĩrĩki, na itĩkaga thikũ 30 nginya thikũ 35 kuma mũthenya ũrĩa wacineana ithiĩ gwa kambuni. Koguo kwĩna shipping company ciĩna ũigĩrĩrĩki, iria ihĩtũkĩtio, iria ithuthurĩtio, iria itateaga mĩrigo ya andũ, nĩ tondũ Kamau mĩaka ĩyo yothe waigua ndauga ĩrĩa wani hostire haha rĩa mbere, gũtirĩ customer ũrĩ woka moko-inĩ makwa gate mũrigo, na koguo gũtirĩ mũndũ ũgate, nĩ tondũ na niĩ njĩkaga due diligence na nĩgetha andũ akwa makene. Ndĩmere nĩ moke marehe passport, na niĩ ndĩramera Kamau ũngĩrĩha 385 ucoke ukue 500,000 guthie na iguru wi eligible wa gukorwo ugitonga. Kamau nyoka thina uturagia nyoka irima, na nie ni kwi kindu hunjagia uhoro wa kugia na go getter spirit. Kuri andu maturaga handu kakuni-ini ga guoya, nie gwitu gutiri mundu uri waingira ndege, tuikania itu riu utuike niwe wa mbere. Kamau ona gwitu gutiri mundu wathiite, no kuma hindi ria ndathire ri, my sisters and even my brothers are following, makoretwo magithie ni tondu uthikuaga kimuri kia andu anyu. Riu no ko we niwe wihokeirwo rucio rwa andu anyu, ndutige guoya nyoka, guoya uturagia nyoka irima no kia mucii ri ni moke maigirire niguo ona niguo gutire mumemerekia ungi, gutire mumemerekia ungi. Ona riu akang'ethe ni magutuika memerekia tondu ni mathondekeire ki gacira. Koguo niho Gikuyu augire atiriri, guoya munene uturagia ukia mucii. Oh, exactly. Gutura na guoya na mathangania na gutira tiri undu. Ndiguthie rita riri, reke ngathie hindi ĩyo ĩngĩ, nĩ ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Na ndĩmere o ũrĩa ũratĩria gũthiĩ China noguo ũretĩria gũtonga, nĩ tondũ arĩa mathiĩte hau kabere-inĩ nĩ merĩ na ũira ũcio. Njoke ndĩmere andũ a kĩrĩma nĩ mohũnũhagwo mũno Kamau, na nĩkĩo wonaga nĩ njũkaga ndĩnyihĩtie mũno na ngauga it is by the grace of God. Mathiaga kũria mũndũ rĩu rĩ, nĩ ndĩrona ũgĩthiĩ China ĩ, mapostaga marĩ o harĩa Guangzhou, I love Guangzhou. Rĩu era mũndũ ona ndĩ na kĩondeki, nĩ ndĩronire wĩ kwa iratũ, nĩ ndĩronire ũrĩ kwa nguo, nĩ ndĩronire ũrĩ kwa beauty, ona ndĩ na interest na ndĩ na milioni makonuhwo. Ndĩmere VMAX yũkĩte kana director wa VMAX okĩte kũmũteithĩrĩria kũrĩa we wanonuhwo, ũkaimwo njĩra ya gũthiĩ kuonio kũrĩa ũkũgĩra indo ciaku, we wĩ hau na wĩre nginya mũrata waku Wambui okĩte gũgũteithia nĩgetha ũkinye China thikũ icio 10, akuonie kũrĩa ũrĩrutaga indo ciaku. Thutha ũcio no ũhote nawe kũnyita andũ angĩ moko na ũthiĩ ũmonie marima. Exactly. Rĩu nĩ tondũ wa ahiũrania, no nĩ twĩtigĩraga ahiũrania tondũ marĩ kuo. Ĩ mekuo. Wanjĩrie ma ahiũrania kĩ maiga nĩ tũmatwaraga ithuĩ, tũmeraga tũmatwaraga ithũnũ-inĩ cia gendi kũrĩa gũtarĩ ahiũrania, nĩ tondũ VMAX nĩ ithũnũ-inĩ cia gendi kũrĩa gũtarĩ ahiũrania. Na ndakwĩrire aici rĩ matiumĩragia kĩng'ang'a-inĩ ũguo, maikaraga na kũrĩa marĩage togotia. No ũngĩona mũndũ ũroka kamera-inĩ, na niĩ no njuge without fear of contradiction, gũtirĩ mũndũ ũrwaingĩra mũrango wa VMAX akauga ndoka kũrĩha tifũ akaga gũtwarwo, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ interest ya kũhiũria andũ, tũrĩ interest ya gũteithia andũ. Ũguo VMAX Business Tours mũrĩahe marũa nĩ thirikari, tũrĩahe marũa. Ona maingĩra wabici nĩ makũmona mothe marĩa mena ũigĩrĩrĩki, tũthuthurĩtio, tũgascanwo mahũri na tũgatuĩka legible. Mahe namba ya thimũ matigatigwo makĩnjĩra atĩ Wambui ũrĩa wa Mwangi ũrĩa wa VMAX na wa gũtwara andũ China, ndĩrenda namba ciake, ta ciandĩke ũrĩ mwĩroreri, ta ciandĩke namba cia thimũ ciĩtagwo 0725 811 911, twĩtagwo VMAX Business Tours. Na njoke ndĩmere Kamau, ũngĩthiĩ obici ĩngĩ ũnjage wĩrwo anga Wambui arĩha, ũmenye kũu wĩ hakuhĩ kũhiũrio. Rĩu niĩ gũtirĩ kũndũ waka obici niĩ nĩ ũkũngora na andũ akwa wĩra, na wathiĩ ũnjage wĩrwo anga ngũthiĩte kũ. Please we ũmenye wĩ hakuhĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, rehe indo tũgũkamatĩre, ũnjage. Arĩa othe magũka VMAX nĩ mangoraga, tũkamateithĩrĩria na andũ akwa wĩra, tũkamahe mataro ũrĩa magĩrĩire, passport ciao cioka ciokaga moko-inĩ mega, tũgeka maũndũ mothe nginya gũthiĩ embassy, tũkamagatĩra ndege. Ta rĩu ona arĩa mararĩhĩte hĩndĩ ĩyo tũrarĩ China, Kamau ona no ndĩranunga maguta ma ndege nĩ kũrĩa wĩ haraihu. To be honest, warĩ na akuĩtwo nĩ Dreamliner Boeing. Njuge atiriri, gutire mundu wokire akigirira kwa Vmax atanatwarwo China. Good. Yes. Riu ri na mundu oka wabici kwanyu egukorwo uguo ri macicio macicio maria gutire kindu nie nguruta gutire no anga rucio agakorwo angicenjetie nguo. Njuiri nayo ni iria ino uramirutire China. Riu tikio ndirakienda mathie kuria uguo nigetha magire cia mbarathi. Na mindire ikuhana kiria. Exactly. Na andu aria iguthondekerwo China. Ona menda guthondekerwo nginya andu aria China ni magathondekerwo. Niguo riu ngorie ri mu China ri ithuĩ tuthomithĩtio gĩthũngũ na gĩthũngũ ĩkwaria mũkenya othe nĩaiguaga gĩthũngũ. Mũcaina ndoĩ gĩthũngũ rĩu mwaranagĩria atĩa? Ta rĩu kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa factories na marima rĩ nĩ mathomete gathũngũ kanini kau ũiguaga ngĩmũthomithia gũkũ na Njoroge na Kamau nĩ mũrĩndĩha kanyamu ndingĩgĩtuĩka mwarimũ wanyu wa gĩcaina kau ga guda guda mene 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 shishi shishi ebukachi maũndũ macio mothe rĩ maũndũ macio mothe onao nĩ mambĩtie kũnyita design ya ũrĩa maũndũ macio marathiĩ rĩu koguo nĩ mathomaga gĩthũngũ kĩnini na makahota gũkorwo magĩtereta na makahota gũkorwo magĩcommunicate na andũ ao rĩu koguo mũndũ ndakahae gũkorwo ena thĩna eyũria atĩrĩ ndathiĩ China rĩ ngwaria atĩa kwĩna gĩthũngũ kĩu kĩnini gĩa gũtũma mũndũ ahote kũgĩa na terms cia kũiguana na nĩ ndĩmeraga ũngĩthiĩ ground China indo iria rĩngĩ ũgũragĩra online ndũkoragwo na opportunity ya kũ-bargain but wakinya kũrĩa rĩ ũkoragwo nginya na opportunity ya kũgũithia cost kĩndũ kĩu. Kamau ndamera atĩrĩrĩ nĩ thikũ 10 turathiĩ China mweri wa 10 Canton Fair mweri 14 nginya mweri 23 mararĩha 385 mũndũ arehe passport arĩa matarĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria. Good. Ona mũndũ ta Nderitu Waihũra ũyũ witũ wa Inooro TV na Inooro FM ona ũrĩa wa Kĩmũrĩ Nderitu Waihũra ndĩmũĩ ndũ nĩ njamba ona no arĩhĩre andũ atatũ ana kwao kĩeni na mathiĩ China macoke membere mũno ndarĩ itherũ. Theuri wa Mwea ya wa Mugwe Mugoiri wa Majestec Ventures arauga ndũramũtiga nĩ mũgathiĩ nake nĩ arenda phone accessories na electricals. Nĩ oke ngamũtwara kũndũ gwĩtagwo Beijing na nĩ oke ngamũtwara kũndũ gwĩtagwo Guangzhou. Mr. wa Mario na ageithĩke mũno nĩ rafiki na andũ arĩa tũnyitanagĩrĩra nao kũrĩa gwĩtagwo Rware nĩ moke ndĩmateithie ndĩcoke ndĩmere andũ othe maraka nĩ moke ma cut cost mathiĩ kũrĩa China magũre indo kwa construction macoke marehe gũkũ na container marenge cost yao na nuthu. Kwa sekondi 30 ugo horo tuhe namba ya thimũ tũririkanie kũrĩa mũkoragwo. Ithuĩ twĩtagwo Vmax Business Tours tũkoragwo Cianda House. Cianda House ĩrĩ Koinange Street okay fourth floor woka fourth floor office 405 nĩ ũgũkora Vmax Business Tours. China tũrathiĩ mweri wa 10 koguo wĩna chance ya kũrehe passport yaku na nigetha twanjĩrĩrie documentation na twambĩrĩrie kũharĩria thabarĩ yaku. Ũrarĩha 385 tũgagũthondekera maũndũ mothe. Namba ya thimũ nĩ 0725 811 911 na woka gwa Vmax ũigue wĩ mũciĩ nĩ tondũ we ũtarĩ na idea nĩ tũgũgũteithia na nĩgetha ũgĩkinya mũciĩ wa China ũkona kĩndũ kĩrĩa ũkarehe na we ũretigĩra kuma 500 nĩ ciganĩte ũthiĩ China ũrĩhĩte 385 cigũcokeria maita mana ndũkĩrĩ na mita 2 nĩkĩ wetereire mũndũ wa Ngai thĩna nĩ kĩndũ kĩũru reke tũũkũme ũkĩa ũkai tũthiĩ kũrĩa China na Vmax Business Tours. Yes. Asante rĩngĩ mũno Milly wa Mwangi thabarĩ njega no nĩ nguona ũrĩa tũgwĩka gwĩkinya hĩndĩ ĩyo ingĩheo ngĩheo rũtha rwa thikũ icio 10 rĩ wanyona twĩ thabarĩ. Asante sana. Karibu sana na njuge nĩ ndageithania mũno o rĩngĩ andũ othe a kĩrĩma mageithĩke na metĩkĩre gũka tũthiĩ tũrute wĩra na tũnyitane moko tondũ thĩna ti kĩndũ kĩega reke tũgayane ũtonga ũcio noguo ũtũmaga mũndũ atheke arĩ mũhuro wa riũa. Asante. Na niĩ gũkũ tugaga tita gũkũ tita gũkũ kumagwo ni hao ni hao chichi chichi ebokachi ebokachi ni chichi ni hao mene mene guda guda.